Imara Lands. Karibuni sana. Migunda itu ina mae thitima ne kuhereirie ram. Twena migunda Juja Farm 750,000. Matu 199,000. Malindi 75,000. Deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukarihana meri 6. Torere thimo 0717 444 333. Shamba kwa wote, title kwa wote. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne gwendete abuine njwe ne onyendete ta kiuguo gwendete te itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 no harikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ikarite haha na tikuria mbere ila nikio gitumite twage gukorwo turi ageni agitio no iteire cia mbere citire na andu tutambi twiri tugumagira mumera wa gitunguru guku bururi-ini aphids na spider mite. Welcome ladies and gentlemen to the 8th wonder of the world. Samal. Ni ndurite ngereire guku thi no riri ni ihinda ria kumbuka ni undu wina guoya no nginya ndiwike ni tondu wa nginya ciana ciothe na ni undu wa baba mari hamwe na mami na cukuru yako ya guthungutha ona ni undu wakwa no nginya ihinda ni kinyua Nupama onawe riu no umbuke iko uria ungihota tukarehe gicono kwa Nupama kurugira igongona ucio ni undu ngurani no haha no nginya wonanie uhoti waku wothe riria uraruga ukoragwo wihingirite riko no haha ugutabania wi mbere ya muingi to muingi nginya andu megatu na riu ndukuhota kuhithirira mahitia maku wahitia jaji ci haha ikurute mahitia koguo ndaguthaithagiria kwaga gwika mahitia we ndukamakio ni nie kavia
niĩ tiwe ndĩramakĩra Anupama, Paki nĩwe ndĩramakĩra. Tondũ ngĩgeria ũgwe, rĩu cukuru ng'ima ĩgũkorwo ĩgĩthekerera Paki. Koguo wĩmenyerere. Atumia na athuri, tunyite ũgeni Miss Anupama na arutwo ake. Ndanareka vi kana family moke. Na rĩu e haha agĩthũngũtha ta mũndũ ũtarĩ thoni. Tigana nao Paki, tondũ ũma nĩ atĩ mami wanyu ndanetĩkĩria mũndũ o wothe gũkũ. Ũndũ ũrĩa ũhanĩkagĩra andũ take. Andũ arĩa matarĩ bata mangĩũka mbere ya andũ no hinya mathiraga, o ta ũrĩa Anupama mathira. Mami, ndũkamake. Mami thiĩ. Tata no ũhote. Nĩkĩ? Madam, we tũngũtha. Rĩu ndũkũhota kũhithĩrĩra mahĩtia maku, na mahĩtia macio ũgũtuĩrwo cira namo. Ũtigĩrĩre atĩ we ndũneka mahĩtia maingĩ. Wĩ ona ndũramakia Anupama, Paki nĩwe ũramakia. Tondũ wona wagwa, Paki we rĩu egũthekererwo nĩ cukuru ng'ima. Nĩũgeretie mũno Paki. Mami wanyu oka gũcokera mahĩtia marĩa tũirekĩte. Thiĩ Rockstar. We thiĩ. Aretuaga ũrĩa mũthũngũthi wĩ gatũ. Anupama. Nĩguo. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. This
Easter. Experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Goko ni kuo Omega Mabati ugitwaro kundu kungi umenyewe mathai heni uria andu aigere maraka manyumba na nimegukwira ati mabati maria the highest quality ne Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twina versatile Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na maragita royal blue, charcoal grey, jago green na Masai red, roofing nails and washers, ridges and valleys, just to mention but a few. The money 0715334444 to share along Eastern Bypass, Kamakis Corner, Kuriganiana Total 3-unit plaza. Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuire ta kwaga gukura. Riu ne makinyete Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kungethera Nice Digital City. Na kuo Eldoret, ne Quickmart first floor. Shera duka-ine ici kana uhure thimu. Nairobi mari Ospa Mall, first floor shop F12, na Naikuru ne Baraka Plaza first floor, shop F2. Ni undu wa horo makiria hura thimu 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fechi Organics, ukato thondeke ngothi. Twarekanire wona gaka ukamenya ni Top Care yoka gutinangia. Haha nogamite ni mugunda mweru nywa twahingura guku Juja wa 595,000 only. Na kuo guku Joska Kagudo Road kuria tugutoboreire mai ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo uhoro mwega ni ati wona wari ha deposit tugagwitikiria gwaka hau icio ingi urihage wi gwaku. Migunda ino tukuirigeire wega na ikingi cia koroga na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithi. Mwathani nĩndarekerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, ndoka ndĩnyihĩtie ũtana ndoyo gĩmbĩ Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Wee ũndokageria rwĩga rwa muoyo o rũcinĩ Ngai. Atĩrĩrĩ, ũrekaga ciĩga ciakwa cia mwĩrĩ ikũnjũke, ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara ndũrekaga njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ. Ũndiragĩra gĩthiri gĩaku ũihũrĩtwo nĩ tha. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789#. Irio to githeri. Nĩnjũĩ we na mũtumia wa gavana mũtiguanaga, no nĩ wega ũthiĩ nĩgetha ũmwĩre pole. Ndĩrona gũtarĩ wega.
ceceni ya Inoro TV. Mwana gaka ũrĩa gakomete wega na ndũngiuga nĩko karatũhatũha ũguo ũrĩa ndina. No ararĩ mũkenu no twe birthday ni yake. Kĩrĩa kĩramakire nĩ kũrĩania. Kũrĩa tau. Okay. Ngane aka kaũndũ karĩa. Rĩngĩ. Ũrĩa ndamũcenjia. Aikomũrĩra nĩ ũcio wa ira rĩ. Wĩharĩrie kũmũcenjia mangĩ mana. Ngũrehere mũcenjia. No ũramũcenjia. Sawa. Yes. Na nikio ndĩrenda boy child mũnjĩre atĩrĩrĩ, kana we no wĩtĩkĩre ũgĩe mwana na mũirĩtu ũkĩmenyaga wega ndũrenda relationship nake. Yes. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, kana ĩno nĩ njĩra njega ya kũdeal na heartbreaks. Tony he mũrata wakwa Joey ena mĩaka ĩno 40, mĩaka 40, na ndĩkĩo tũraria nawe thaa ici ena divorce ici, divorce igĩrĩ. Airĩtu ta njĩra atĩrĩrĩ, kana inyuĩ no mwĩtĩkĩre gũkomborithia nyũngũ yaku. Ngugi, mũcio nĩ maũndũ marĩkũ ũrarĩrĩria? Ũrĩkĩ gũthumbũraga we mũkami we, ũkagũthũkĩra cio yakwa rĩngĩ rĩu. Wakwa he ũndũ enda kuga, leave it in the comment section, nĩ ngũthoma. Nĩ Maisha Mani kũratangatha gũkũ show-inĩ? Ndigwetete mũndũ ta njĩra mũkami. Handũ ha kũnjaria rĩtwa rĩa Sarah ũngĩ tũrĩ haha mehemehe. Nĩ ngereti ũrĩa wothe ingĩhota na gũtũnyonete. We bure kabisa. Ndũkarie ũguo mũkami ũkĩmenyaga wega gũtirĩ kĩndũ ndĩhĩte gĩa kũmotivate ũruta wĩra ũyũ waku. Ta njeherera na kũu weherie meheme ici ciaku haha. Some of us we have jobs to mũcene. Ikara nĩ ngũrutĩra wĩra ũcio nawe o ũrĩa ndakwĩrĩte ciringi yakwa ũrĩmĩonagĩra view sasa. Nĩ ndĩra we. Heira. Yes, nyabu. Heni muthi nginya oka show yakwa. Karibu sana. Ona nyuma kwanjĩrĩria. Karibu. Niĩ ndanoga kũrĩa ciana citũ. Nikoma yenye rĩngĩ ndĩmere atĩ nyina nĩ arahona. And I enjoy very well. She won't survive. Tugate-inĩ ya gũkara ũcio. Na kae Karen nĩ kĩrathimo kĩa mũico. I'm thinking arĩkia gwĩka ũguo
Watigiti ngamagatĩra mũtumogere nyina ũhoro. Babe, I'm so sorry. One more thing. Hena ũndũ itanakwĩra. Ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩno ũkĩũria thithi thibitarĩ kuona Karen. Arakorire suicide note. And she had confessed. Tume wakũragire. We show your mother you that did na comments nyingi oni tareno herugatiriri angikorwo mundu ena mbeca ndirona hena thina gereire character development noma sana na nindina madhama heartbreaks reki ina ne comment Yannick Kira yaps Adieko uramenya we ndaigua Nick ekite maundu mothe necessary mohoro uyu ule gutegete tuno batha moke ndigukwira ringi utigane na ndeto icio nani Nyambu ndikaonaga gukwira ringi na ringi utige mundu cio ciaku we ni rutigana mena kuja maretha chance teno opportunity teno leo tatu no akindegire basi Nyambu no nguhothe basi kwe Nick. Yes, I can donate you. Kedwa meda kariu. Dasio de gutido wa mweda akara. Wa murega akara. Oi kai. Ate nigukwara kwa. Daktari marugire gutire ndungi mangihota gwika. Mwathani gwa mahoya maitũ. Ndenda gũthiĩ thibitarĩ kũmuona. Mũhoere. Ai, tata. Ndigwĩciria rĩu nĩ rĩciria rĩega. Okorwo njatire ũhoro wa cira, ũtũmi wa gavana ndangĩrĩ hatĩka-inĩ ĩno harĩ thĩinĩ. Nĩngũthiĩ thibitarĩ ndĩmũhoere ũmũthĩ. Waigua? Ageni matiretĩkĩrio kũmuona. Lea. Ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũkũhoera ithe wake mathimũ. Tondũ ũmũthĩ no nginya thibitarĩ ĩyo. Nĩwaigua? Kũrĩte maita maigana ũhoro wa cira ũyũ na ndũiguaga. Tarora rĩu. Oya thimũ hũre. Oya thimũ hũre. Matagi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa miaka 30. Nora umenyo waku kuhitukira kothi cia online, gukorwo na certificate na guthie workshops niguo wirũĩrĩre mĩethere-inĩ ya mawĩra. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Hiya!
ikoretwo ithabari nene na riu Mawega Labs Limited ni kinyetie miaka 20 ya gucenjia akombori ikamatua malengo. Ni turage gucokeria ngatho we customer witu tondu we ni wotumite tukinye hau tugakiuga Ngai akurathime muno. Reke tugithie na mbere no nyitaniri mwega na wagura mugunda guku gwitu tugakuhe title. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Tungata-inĩ ya gũkara ũcio na kare nĩ kĩrathimo kĩa mũico. Ekĩte maũndũ mothe necessary mohoro ũyũ ũrĩa gũtegetĩtu no batha moke. Unakikacenjirie pini. Bro, kona de. Tuga no kwega na gutari kwega. Tata ari na story nyingi muina. Oh, thibitari. Yeah. At least she cheered us up. Onanko karani. Aja nenda uga. Nyabedi mwetikiti. Shudukagiria. Shunebea cia Joy arahoya. It's so funny that people can take advantage of situation yote ya Karen na Rodi.
Ati nigetha maheo mbeca. So unfortunate. Those are some relatives for you. Ndagĩtarĩ arigate. Her condition is not good at all. Sawa. Reke okay. Kushe haha thia gwetereire. Ni sawa. Kana tuthi nawe. Ai, gwika atia? Lea. Nĩ njũĩ we na mũtumia wa gavana mũtiguanaga. No nĩ wega ũthiĩ nĩgetha ũmwĩre pole. Ndinona gũtarĩ wega. Tiga kuona. Ndĩna kũu thĩinĩ ũcenje nguo. Thiĩ ũcenje nguo we. Na ihenya. Ũthiĩ. Nejua kiko gitu na Karen gitikoretwo ki one of the best. But we still had some moments of fun. What I mean? Nice. Ndakoretwo arĩ mũhũthũ gũikarania nake. But her toughness indicated ngatuĩka the best version of myself. Kĩangwĩre bro. Rĩmwe nĩwega gũkũikia mũtumia tough. Yatũmaga mũndũ acoke raini. Although not mũtumia ta Mũkami. Ni yakwa Karen ni adedicate wega muno. She has been very supportive, and especially utetini wakwa. That is why I feel sad. Ndono ni Karen ukomete thibitari. Ndareigua, ndaregarura, ndanaria, ndaranegena, just lifeless. We uyu urendete inegene. Ningũhe ndagĩtarĩ rũtha mũrute life support machine. Reke mũtumia ũcio ahurũke. She has suffered. Rĩu woka nĩ kima na ngũrĩte no tata wanyu woka ĩrĩ. Wenda tũgĩkora hatĩka-inĩ. Kuci nĩ tata waningĩrĩria. Ũigie katia. Ningĩ Karen ndareigua. Ndũkamake ndikwĩra gavana. Hello. Hello. Wanjiru.
tigana na muthuri wakwa we airitu tenyo nĩ mũthũkagĩria andũ mĩciĩ mũgatiga mamaharaganĩrie ihiko rĩu wona Nick nĩanjĩtie gũteanĩria mũciĩ wake kuma wanja kũmũhĩngĩca kanya gaka. Nick nĩ mũndũ wĩna mũtumia na ciana na mũciĩ ati akohenirie arĩ single. Mũthuri ũcio amũrora wega ũrĩa arũngarĩte ũrĩa agĩrĩte ũrona tarĩ bachelor ati njĩtagwo atĩa ũmenye nĩgetha wĩke njĩtagwo Nyambura nyina wa Alpha mũtumia wake. Yes, utigane nake. Mwathani Ngai wakwa ũrĩ igũrũ nawe ũngĩhota kũhonoka rĩ o ta ũrĩa warĩũkire Lazaro ndahoya hinya ũcio waku ũke o rĩu ũkĩrie mũtumia wa ngavana. Mwathani ndakũhoya mĩhũmũ yaku yothe ya muoyo ĩingĩre mwĩrĩ-inĩ wake kuma mũtwe nginya magũrũ-inĩ. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3 magavana kũruta mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kaunti thutha wa ciumia 2. Gari ikishikwa mwenye hiyo gari atastakiwa na cooperate bila leseni, cooperate public transport vehicle bila leseni, lakini mwenye atakuwa anaendesha dereva atastakiwa na kuendesha gari ambayo imekatazwa. Borithi kuga nimekunyita gari yoyothe ya Super Metro eri barabara. Kigakaa kama dakika 5 hivi nikasikia malanta pam manyunyu. Mvua ikaanza sana. Hiyo mama naye akaachwa nje huko akikusanya vitu. Kwa dakika chache nikasikia upepo vuvu. Sijajua mahali maneno yengine. Ameshie thukuru na irio migunda guthukio ni mbura ya ruhuho mwena wa Embu. Muthenya wa mwambĩrĩrio tariki 24 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Paul Waiganjo CEO Brico Homes Limited nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ngĩigua nĩ anjoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maisha igũrũ rĩ. Rĩu Taine akĩinĩrwo nĩoima njera. Nĩ manjera ĩ hinya wayo. Gũkũ na njera nĩ kũkwega. Mũigana nĩ atorona gĩkuũ. Mũndũ atuĩkaga nĩ ta kĩndũ kĩũru, nĩ ta kĩndũ kĩbuthu. Mwanaume kuingia njera anajua filinto ndio ya maana. Kuingira njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. No tũkore tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Watho ndũcagũranagia nginya mwana, no itanya rĩnene nĩ kwagĩrithia rũciũ rwa ciana ici. Arĩ oro hau agekora nĩ agĩire na nda na nĩ agĩa na kana. Nĩ iguaga kana gaka nĩ gatuĩka mũrigo harĩ we. Anga ona anene nĩ mohagwo. Ni jambo la kushangaza Osias akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria. Ona ndukatiga guka ndukarehe mundu njera. Guku ti itũũro rĩa kuga twathie kũherithia mundu atĩ nĩguo agire. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Niki ithu tuikarite haha na tikũrĩa mbere. Ila nikio gĩtũmĩte twage gũkorwo tũrĩ ageni a gĩtĩo. No itĩirie cia mbere citirĩ na andũ. Tũtambi twĩrĩ tũgũmagĩra mũmera wa gĩtũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Aphids na spider mite. Welcome, ladies and gentlemen, to the 8th wonder of the world.
Yeah, hi, hello. Doña Guanate. I've missed you. What? What do you mean? No. This can't be possible. No, I won't accept this. Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũranjigua na nĩ ũkũringa kĩama. Ndakũhoya gwĩtĩkia rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya. Amen. Lea tũinũke. Ngai auga nĩ ahona. Tũtiracoka haha rĩngĩ. Tũthiĩ we. He ndagĩka ĩmwe. Ndĩ sawa, he ndagĩka ĩmwe ndĩ wika. Nyambo, what is wrong with you? Niki kioru nawe. Niki ndeka. How dare you call Wajiru? Wajiru no. Wajiru ni mũrata wakwa. My very, very good friend. Why did you call her on phone? Ni ndamuhũrĩra rutĩte ku namba yake. Come on, nyabutia gwĩtua. Niki ũkũmũhagĩra thimũ ya unknown number. Ndakamenye nĩwe. Nick. Akorwo wĩna thĩna na mũrata guo. Niĩ ndũkanjigĩrĩre kĩgenyo. Soka. Just listen to me, Nyabu. Otige Wĩiru. Don't be jealous. No otige na ũrata wakwa, tafadhali. Niĩ ndinamũhũrĩra thimũ. Ũcio nĩ ex waku Mũkami. No ũkoragwo na mĩcoroto ĩyo. Come on, Nyabu. Rarega nĩkĩ na Wanjiru anjĩrire ũrĩa mũhũrĩre thimũ mwĩrire etagwo Nyambura. Nyina wa Alpha. My wife. Niĩ ndĩ mũtumia waku Nick. Ndĩrakwĩrire atĩa? Niĩ ndũramakia. Ona wenda gũthiĩ gũcererwo nĩ atumia igana na kũu ũthiĩ ũciarĩrwo nĩo. Na ndũkandeherere. No ngĩenda wĩte borithi. Call police. 911. No anjĩkire maũndũ maingĩ moru mũno. No gĩthũkĩria maica mũno. Nĩ njũĩ ndirĩ mũraika tondũ nĩ ndaingĩrĩire kĩhiko gĩaku. Nĩndĩriraga mũno gũtũma ndũgũ na mũthuri waku. Nĩ sorry mũno. Nĩ njũĩ ndagũturithirie ngoro mũno. Rĩu maũndũ nĩ mahĩngĩcanĩte mothe. Maũndũ matiagĩrĩire kũrigĩrĩrio. Mũkami, nĩwe wĩkire ũguo tiguo? No namba yake ũrutire kũ? Ngugi, tia kũnjigĩra kĩgenyo kĩa mũndũ itekĩte. Namba yake ingĩkorwo ndutĩte kũ? Come on, Mũkami, njĩra ndikwĩra mũndũ, nĩwe? Na nĩ gũtiga mũciĩ ũcio. Mũkami, nĩ nguonire ũgĩthiĩ ofici ya Nick. Kũrĩ kũrutire namba? Kana Jesũ ũkũheire? Ngugi, gũtiga kwandindũkĩnĩra mũndũ ũtũĩ. Ũmenye na mbere na gũtangatha ũguo ũrauga. Ngwĩra Nick show-inĩ yaku ya ũmũthĩ waririe ũhoro wa surrogate wake. Wacoka wamũgweta rĩtwa andũ othe mamenya nĩwe. Tandigithia Mũkami. Nĩ ndihana Nyambu ũcio ũheithagia haha. Geria wone kana ndirĩ serious. You wish. Maũndũ mothe nĩ matukanĩte na ũrata wakwa na Njomo.
kwĩndĩ ndĩreciria rĩngĩ wakua maica makwa nĩ makwagĩra ta ũrĩa marĩ hau kabere, na mũno ũyũ ũngĩ ngĩra ciana cianyu na Njogu nĩ ikorwo na ihinda iritũ. No Karen na wakua nĩ ngũmenyerera Njogu tondũ ndĩmwendete mũno. Uroka thayo Karen. Tata! Niki! Nitareigua. Niki mwathani ndakwĩra. Ndagĩtarĩ gira ndagĩtarĩ oro rĩu. Mwathani nĩ mũnene. Ndawe kĩra nĩ akũhonia. Ona kwanza iyo nĩ mũnene. Tarora Ngai. Kanore makoe ne gwongoro ehana Tawe orie kana wendo warata ne wendo wama Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps.
Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market-driven programs from PhD, master's, bachelor's, diplomas, and certificate levels in computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, arts, business, hospitality, and economics. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Indo ciothe ciombirwo na undu wake gutire kindu kia iria ciombirwo kiagire atari ho. Kiumia giki tariki 23 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Gutiramakania kana wikionje gutiramakania mawatha maria winamo gutiramakania kana wathomire kandu athomire ni turagarurukanirio maundu to kwi Ngai mugaruri maundu tukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Twarekanĩire wona gaka ukamenya ni Top Care yoka gutinangia. Haha nugamite ni mugunda mweru nyua twahingũra gũkũ Juja wa 595,000 only. Na kuo gũkũ Joska Kagudo Road kuria tũgũtoboreire maĩ ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ wona warĩha deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka hau icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na ikĩngĩ cia koroga na cio barabara cia thĩinĩ tũgagũtemera wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Tafarĩra ya wathire kũ Giko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwamithenya Ngai akamurete. Gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ? Mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ? Auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cai anyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko. Famĩlĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ. Nĩ mũcaragia rangia meciria wakwa. Ingĩmũria o harĩa rĩ gacoke mũciĩ aciari meragata nake. Coka tu mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya wathire kũ. Oyo wala kutegete tuno baga moke. Ni ceceni ya Inoro TV.
Nono wega nĩ ciehanda thaa ithatũ cia ũtukũ gũkũ nĩ kwa Inoro TV na nĩ Inoro thaa ithatũ harĩ tarĩki 21 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 ngĩhoka nĩ watinda wega ona arĩa me kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ũndũ wa safari rarĩ ngĩhoka mwatinda wega nĩtuoka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa ithatũ na o mũthenya wa Friday ndikoragwo ndĩ woika mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ũrona thĩinĩ wa studio de na Chege Mwaura uyu niwe muikariri giti kana niwe mwandiki munene thĩinĩ wa urumwe wa ma MCAs kana County Assemblies Forum niwe muikariri giti na nituramonire kiumia giki makiuga mbeca iria mararĩhwo nĩ nini mũno na governor nĩ ararĩhwo mbeca nyingĩ koguo marenda maongererwo kĩgĩna kĩao na ningĩ makorwo magĩkinya o ta hau hakuhĩ na nuthu mita. Chege nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩno yothe thĩinĩ wa ndereti itũ na nĩgetha makorwo makĩhota kũruta wĩra wa oversight kũrĩa thĩinĩ wa thirikari cia county koguo tũgũkorwo tũkĩnyitana nake no kwa ndagĩka ĩno tĩkĩra kũnyitana na niĩ twambĩrĩrie na matemo Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ magavana kũruta mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o yothe ya kaunti thutha wa ciumia igĩrĩ. Gari ikishikwa mwenye hiyo gari atastakiwa na cooperate bila leseni, cooperate public transport yeku bila leseni, lakini mwenye atakuwa anaendesha dereva atastakiwa na kuendesha gari ambayo imekatazwa. Borithi kuga nimekunyita gari yoyothe ya Super Metro ĩrĩ barabara. Kigakaa kama dakika 5 hivi nikasikia malanta pam manyunyu. Mvua ikaanza sana. Hiyo sijajua mahali maneno yengine. Ameshie thukuru na irio mĩgũnda gũthũkio nĩ mbura ya rũhuho mwena wa Embu. Ndakonyite ogeni horo rĩngĩ wĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ kwambĩrĩria ndagĩka ĩno ũguo tũgĩthiĩ ũguo nginyagia ndereti-inĩ itũ na ningĩ tũrĩ ona thaa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Stanley Kinyanjui niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ni na niĩ njĩtagwo Gĩchimũ Joseph no wĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mohoro. Tukiambĩrĩria thirikari cia matũũra rĩu nĩ ciũrĩtie kĩgĩna kĩa nyongerera na kĩrĩa kiumanaga kuma kũrĩ thirikari nene nĩkĩo conditional grant kĩrĩa kĩeheretio thĩinĩ wa ikombe rĩa thirikari cia county gĩkorwo gĩgĩcokio na kwaga ũguo rĩu nĩ megũkorwo magĩthararia mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thirikari cia matũũra. Maugĩte kweherio gwa kĩgĩna kĩu nĩ mũhĩnga mũnene harĩ thirikari cia matũũra na kĩaga gũcokio rĩu makaheana thikũ ĩngĩ na ĩngĩ 14 na gũtirĩ motungata o mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ. Ikua Wamboci no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thirikari cia matũũra nĩ ihete thirikari nene thikũ 14 cia gũcokia kĩgĩna kĩa nyongerera kĩrĩa kĩeheretio kwaga ũguo marũgamie motungata mothe marĩa maheanagwo nĩ thirikari ici. The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery. Failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. National government arbitrarily just waking up one day in the middle of implementing these projects and cuts them. What message are we even sending to the development partners as a country? Maugĩte kweherio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũhĩnga mũnene na gĩgũkorwo gĩgĩtwarĩrĩria thirikari cia matũũra hathara ya ciringi birioni 34.4 mbeca iria cikũhotomia tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa thirikari cia matũũra. What is the interest of the national government in ensuring that projects are not implemented in the counties using donor money? Because even when they don't include it in the budget and they cut it off, do they move it to other projects contrary to the conditions of the donors? Ni kwa sababu tumefika mahali ambapo sasa hatuwezi kustahimili tena. Tunajua Wakenya wataumia wakati tumefunga counties, but lazima Wakenya wajue kwamba for now tuko kwa life support.
life support machine. Tumekuwa tuna pretend kwamba counties zinafanya kazi vizuri, lakini kuna matatizo mengi sana. Mongereire ati thirikari ndire na mubango mwega na thirikari cia matura, makiuga ino ni njira ya gutigirira thirikari ici ni ciahuka. This blatant act is yet another attempt to systematically cripple service delivery across the 47 county governments, an affront to the devolution agenda as enshrined in the Constitution of Kenya 2010. Meaning we are going to have stalled projects, 10 stalled projects for water, stalled projects for pipes, stalled projects in healthcare, unless we really don't care about this country. So we are saying it is possible in the next few years to find Kenya having very few development partners who are interested in implementing projects here, because politics of the day that involves squabbles between national and county government are really interfering with the implementation. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Kwambia kuhiuha kuria kaunti-ini, ngari ciothe cia ukui cia kambuni ya Super Metro nĩ igũkorwo ikinyitwo na kuhingĩrwo ihinda-inĩ o rĩothe kuma ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa kamanda wa borithi wa traffic Frederick Ochieng gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩ maramũkĩrire marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa kũramata ũkui barabara-inĩ NTSA, ta ũrĩa Alice Wangui wa Maina aratarĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa rũhonge rwa kũramata ũkui wa barabara rwa NTSA gũkanja marũa ma ũkui ma ngari cia kambuni ya Super Metro, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũkui, na ruo rũhonge rwa borithi cia traffic nĩ makũrĩire kambuni ĩno maitho thutha wa kwamũkĩra marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA. Tutashirikiana pamoja tuhakikishe kwamba hiyo magari hazitakuwa kwa barabarani, na ningeweza kueleza wananchi kwamba wawache wakati huu kutumia hiyo magari. Kambuni ingĩ cia ũkui mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ mateteire kambuni ya Super Metro gũkũ makĩorota rũhonge rwa NTSA hamwe na arĩa makoretwo makĩmenderia macini cia gũthima thibidi itakinyanĩire ikĩro. Na warora ngari icio nyingĩ nĩ njerũ mũno, na kĩrĩa marauga nĩ atĩ speed limiter ciao ti njega. Arĩa matũndagĩria speed governor wa mbere mahetwo marũa nĩ thirikari, na ithuĩ tũtimenyaga ĩrĩa njega na ĩrĩa njũru, ithuĩ tũmenyaga kambuni ĩrĩa ĩhetwo marũa. Ona thutha wa riboti ya ũrĩa werĩkanĩte arĩ mũthii gũkorwo akuĩte thutha wa gũkuo nĩ ngari ya Super Metro, rũhonge rwa borithi no rũthiĩte na mbere gwĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũcio, gũkũ ũrĩa warĩhagia ngari ĩno agĩethanwo nake. That there is a report of a victim who had been thrown from the moving vehicle, that's Super Metro. For us, we consider that as an accident. So that is that's the part of accident that we investigate. Oho borithi nĩ mahinyĩrĩirie atĩ ona aruti a wĩra a kambuni ĩno mahota gwĩkora haceke. Rĩu kambuni ya Super Metro ĩthiĩte igoti-inĩ na kũria ĩcokerio marũa ma gũthiĩ na mbere na ũkui kũgerera bodi. So hata hawa madereva wa Super Metro saa hii inafaa wakatae kuendesha hiyo magari, sababu gari kipatikana kikamatwa, mwenye gari atastakiwa na kufanya biashara ya gari ambayo imekatazwa license yake, lakini mwenye kuendesha atastakiwa na kuendesha gari ambayo imekatazwa operation yake. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere, ona thengia wa kĩĩranĩro gĩa President Ruto gĩa kũnyihia namba ya atari ake na nuthu, ica-inĩ ikuhĩ rĩu namba ĩno nĩyonekete kuongerereka maita merĩ ya ũrĩa yarĩ, no ona gũtuĩka atĩ maingĩ ma matua ma thirikari nĩmonekete gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ wa Kenya. Kĩrĩa kĩrararaka andũ kana a Kenya mũno makĩria nĩ kuona aingĩ arĩa maamũrĩtwo gũtuĩka atari a President marakorwo meheretio thĩinĩ wa iturwa ingĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia kũremwo nĩ kũruta wĩra, ungumania kana hihi ũhũthĩri mũũru wa wabici. Gĩtonga wa Wambui ena ndeto ĩno. Kuga kwarĩ ũndũ ũmwe no kũhingia kwarĩ ũndũ ũngĩ. Number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate
effect. Kiraniro gya President William Ruto gya kunyihia namba ya atari thirikari-inĩ na nuthu rĩu nĩ karũgano ga tene. Kuona handũ ha kũnyihia no kuongerera arongerera atari. Ona gũtuĩka na nganja nini, matua maingĩ marĩa thirikari yake ĩrakinyanĩria mũingĩ ugĩte matirĩ na kĩguni o gĩothe. Wa kũmakania nĩ atĩ aingĩ arĩa maramurwo ta atari a president nĩ arĩa meheretio iturwa-inĩ itiganĩte kumana na kũremwo nĩ wĩra, kwĩyatĩra a Kenya, ũhũthĩri mũru wa ofici igũrũ wa itũmi ingĩ. Wabici ya atari a president ĩkĩoneka atari yo ĩrathambia arĩa maregetwo kũngĩ, kĩũria kĩa ũkinyanĩru wa matua mao gĩgĩkĩrĩrwo nganja. Amwe arĩa meheretio iturwa-inĩ itiganĩte no makamurwo ta atari a president nĩ hamwe na Moses Kuria, Henry Rotich, Mahat Somane, Adams Oro na wa ica ikuhĩ arĩ Edward Kisiangani, ũrĩa ũratigire athombocania ndũgũ ya ministry ya ũkinyanĩria na nyũmba cia mohoro. Haya nĩo motaro mao marehokwo gũtwarithia na mbere bũrũri. Igũrũ wa ũguo kĩũria gĩa kana atari arĩa President William Ruto aramũra maramũrwo nĩ ũhoti wao wa wĩra, kana hihi nĩ kũiganania ithabu rĩake rĩa ũteti. Kuona mogarũrũku ma ica ikuhĩ maronekire kũguna thiriti a mũtongoria wa ODM Raila Odinga thikũ nini tu thutha wa ngirimiti yao ya ũiguano na President Ruto. Ona kĩrĩa kĩrararaka a Kenya ona makĩria nĩ atĩ ona thengia wa gĩkundi kĩnene kĩa atari a President Ruto, maũndũ maingĩ kwa mũhiano thogora wa mũtũrĩre, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kĩũria kĩnene nĩ kana thĩna ũrĩ harĩ atarani kana nĩ mũtarwo. Igũrũ wa kuongererwo kwa atari na arĩa mĩcara yao na ingĩ njerũ mũgwanja thirikari-inĩ yake, Mũkenya agĩthiĩ na mbere na kũritũhĩrwo nĩ icoki rĩa magoti, ona makĩria atekuona maciaro ma andũ arĩa ararĩha. Ũũ ũkĩte ona thengia wa kĩĩranĩro gĩa president gĩa kũnyihia namba ya aruti a wĩra a thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Aya, ciana ithatũ cia tũhĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Karongoe wadi-inĩ ya Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ cithikĩtwo thikũ ithathatũ kuma rĩrĩa ciana ici cia thukuru wa mũthingi wa Karongoe ciakuire rũĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩu magĩtega thamaki. Igongona rĩrĩ rĩa mathiko rĩa hamwe rĩtabanĩirio thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Karongoe, torĩa Robert Wamaina aratũtambũrũkĩria. And until we meet again, may God hold you in the hollow of his hand. Ituria kĩeha rĩa andũ a nyũmba na arata a bamĩrĩ ya ciana ici thĩinĩ ma mwaria thutha wongĩ hĩndĩ ya kugĩra ciana ici ũhoro kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Karongoe. That day that you left us, tears fell from the sky, our heart filled with sorrows. As we honor Kaferi's memory, let us carry forward his dreams and his love for learning. We celebrate your life and promise to keep these memories alive. You will forever remain in our hearts. We loved you very much, Michael Dirango. Andũ a nyũmba arata na atongoria magĩcakaya ikuũ cia ciana ici makiuga ũyũ nĩ mũtino mũnene kũrĩ bũrũri thengia na bamĩrĩ ciothe ithatũ. Hakuna ile jambo tunaweza waambia iwarudishie watoto wetu, lakini ila ni kuwaombea Mungu awape neema, awape utulivu. Hatuwezi uliza Mungu maswali. Kwa hivyo kwa hayo pokeeni rambirambi zetu. Shule ambayo imekuwa affected hapa na tumeona pia headmaster na walimu wakiwa wako na huzuni sana, wanahitaji kuletewa counselors ili hawa watoto waweze kutolewa katika hili jambo ama trauma ambayo imewashika. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie na arĩa maririe igongona-inĩ rĩrĩ magĩtitikithia thirikari nene na thirikari ya matũra wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciathomithio ciĩgiĩ gwĩthema mogwati. Rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa warĩtie na bamĩrĩ ĩno hamwe na kanitha na njĩra ya thimũ. Mimi nimehuzunika sana kwa sababu hawa ni watoto wetu, watoto wachanga ambaye walikuwa na maisha ambaye ingekuwa ya manufaa sana kwa hao wenyewe na wazazi wao na jamii yetu kutoka eneo hili. Leo ni katika Rare ward, siku nyingine ni ward nyingine. Katika curriculum swimming iwekwe pale na labda ikuwe compulsory ndio watoto wetu waweze kujua. Kwa hivyo tunaweza pendekeza iwekwe katika CBC. Kanatiguo
kwa sababu tunaona jambo ambalo linakuja. Igogona inerere nere thabari ya muthia ya ciana ici ithatu kuma thukuru-ini uyu wa muthingi wa Karogoe ikayari kuri aciari gutigirira ciana wona ciahinga thukuru ni megucimenyerera. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kuma Karogoe Rare Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ikuũ cia kĩeha kũrĩ ciana nini cia thukuru. Tũgĩthiĩ na mbere, komishoni ya gũthuthuria ũhũthĩri mũũru wa ofici na mahinya mayo ũtungata-inĩ kũrĩ mũingĩ ya Ombudsman rĩu nĩ yugĩte gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana kĩa macira ma mĩgũnda na marĩa magaga kĩhoto nĩ kumana na kwĩgucia kwa ũtungata thĩinĩ wa ofici cia mĩgũnda magĩeterera maheo title deed kana gũcenjia rĩtwa rĩa mũgũnda ũrĩa rĩngĩ mũndũ agũra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Charles Dulo, mathĩna mangĩ marĩa magũmĩire rũhonge rwa mĩgũnda nĩ maobitha arĩa makoragwo magondereire wĩra-inĩ wao magĩkĩra kana magĩkira na ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda ũrĩa yagĩrĩire kũrekererio kũrĩ mũingĩ. Most prevalent issue is delayed service, which make 38% of the complaints received. Many citizens have reported long waiting times for essential services such as the issuance of title deeds, conclusion of land transfers, amongst others. The second most cited issue at 21% is unresponsive officials. That leaves the complainant stranded due to lack of communication. Other concerns include inefficiency at 29 cases, manifest injustice as 26 cases. Fatio nĩ gũkorwo gũtũtwara thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere rĩa gũikĩria. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũtũcagũrĩte na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV. Ndĩrenda tũikĩrie thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Na tũrabatara Royco Cubes igere tondu Royco Cubes ciena iron, koguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Veggie Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangĩ ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra, rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City, nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Veggie Organics, ũkatũthondeke ngothi. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps.
nĩ wĩharĩirie kũnyita itemi thĩinĩ wa ũrigiti gũkũ Thika Institute of Business Studies. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Rika thĩinĩ wa perioperative theatre technology ũkorwo ũrĩ ũmwe wa nyititemi ya maũndũ megiĩ kũhonokia mĩoyo. Twarithia na mbere mũtaratara wa ũrigiti na health records na IT. Tuĩka gĩtugĩ kĩa ũrigiti na kothi ya health services support. Cenjia mũtũrĩre kũhĩtũkĩra community health, social work na community development. Intake ya April 2025 no irathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, a highway to future success. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycles. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ikeno giakwa kumenya no uratwarana hamwe nani kuhitukira ndumiriri ciaku ni ndirona ni nyingi no twambe tuthie na mbere na mohoro. Makaria ma nyumba 50 mwena wa Kithino guku ni kaunti-ini ya Tharaka Nithi riu ni ithukangitio ni ruhuho na ruria rumanite na mbura iria irathie na mbere na iria irathie na mbere na kura mwena ucio. Thukuru ta Meru Boys na Home Primary ni ningi Materi Girls Center ni imwe iria cihutitio ni ruhuho ruru ruria rutigite hathara nene. Oho ningi ruhuho ruu ni ruthukangitie waya cia thitima na gucungiriria gutiga matura maingi mari ndumaini. Aikari ningi nyumba ciao ni igwereirwo ni miti na riu matigitwo matari na wiki makiuria thirikari ikorwo ikimateithiriria. Tatu hivi nikimalizia kusikia taarifa nikaambia mtoto wangu wewe mdogo tuende nyumbani, tuingie ndani tulale, alafu mama acho akikusanya vitu atakuja. Tukikaa kama dakika 5 hivi nikasikia malanta pam manyunyu. Alafu ikianza mvua ikaanza sana. Hiyo mama naye akaachwa nje huko akikusanya vitu. Kwa dakika chache nikasikia upepo vuvu. Mwendo wa saa 3 mvua ilianzia tulipoenda kulala. Nyumba yangu ilibebwa na mvua ikatupiwa mbali. Hii nyumba ya mbuzi mabati yakatupiliwa mbali. Hata yangu ikenuliwa kidogo. Kanyesawa zaidi. Miti yote msambani hakuna mti. Imenuliwa kabisa. Hakuna kitu hapo. Haya ni ripoti yake na ni ati miaka 2.5 ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza riu ruhonge rwa githomo ni rumwe rwa honge iria cikoretwo cigumirwo ni maundu kiheri maingi ma maundu maya mari miambato kuri aciari na arutwo guothe bururi-ini. Kwandika arutani 116 miaka-ini 2 o hamwe na kugacirithia mutaratara wa marihi ma githomo kia iguru ni mamwe ma maria thirikari ya Kenya Kwanza yeranire thiini wa manifesto yao. Wagoi wa Mwangi ni anatucokia na thutha wega thiini wa ruhonge rwa githomo na kuigirira kabiro maria thirikari ikite na mareta kinyanirie. Gatagati ga ciraniro cia Kenya Kwanza kuria Kenya riria methaga kura ciari kugacirithia ruhonge rwa githomo manifesto-ini yao makiuga miaka-ini 2 ni mekwandika arutani 116 niguo kweheria thina wa unyihu wa arutani. Undu ungi meranĩire ni guthondeka weru mutaratara wa marihi ma githomo kia iguru na itanya ria kurehe uigananu hari arutwo othe na kuongerera kigina kiria university ciamukagira. Aingira wabici ikinya ria mbere President William Ruto oire ni kugathika kamiti ya mwanya ya kurora na gukinyanĩria mugaruruku ruhonge-ini rwa githomo rungu rwa utongoria wa Professor Raphael Mnavu. Ukinyanĩria wa githomo gĩa CBC ni gatagati ka maundu maria kamiti no yabatie kurora, kuona President ni eranĩire kurora mateta kiheri maria magomeire mutaratara uyu mweru wa githomo kuma kurugurio kwaguo mwaka wa 2017.
Bajeti-inĩ yao ya mbere, Kenya Kwanza maigira rekodi ya kugaira ruhonge rwa githomo gicunjĩ kiria kinene muno iria ciringi bilioni 630. Mr. Speaker, to improve the education outcomes in the country, I propose to the National Assembly to effect budget allocation of Kenya shillings 628.6 billion to the education sector. Out of the proposed allocation, Kenya shillings 12.5 billion will cater for the free primary education, Kenya shillings 65.4 billion for the free day secondary education, including insurance under NHIF for secondary school students. Harĩ mbeca ici, kĩgĩna gĩa gĩthomo kĩa igũrũ rungu rwa rũhonge rwa HELB kĩongereirwo maita merĩ nginyagia bilioni 30 kuma bilioni 15. Kenya shillings 97.5 billion for the university education. Kenya shillings 30.3 billion for the higher education loans board. Mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2023, mwaka ũmwe thutha wa kwamũrwo gwa kamĩtĩ ya kũrora gĩthomo, kamĩtĩ ĩno nĩ yaneanire riboti yao kũrĩ president. The report, Your Excellency, also includes an implementation matrix, and it has time frames, and that to us is extremely important. Thirikari no yarire mũtaratara wa mũbango mwerũ wa marĩhi ma university ũrĩa warugũririo mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2023 na arutwo arĩa maikarire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2022 nĩo marĩ maũhũthĩre a mbere makĩingĩra university. Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. No na President Ruto akiugathagĩrĩria mũbango ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university ũkinyanĩria waguo nĩ watũngirio mateta kĩhĩri kuma kona ciothe na macũngĩrĩrwo ũkĩhandĩrwo cira wa kũũtetia igoti-inĩ. Gũgĩkinyia Dithemba mwaka wa 2024, thirikari nĩ yatũngirio ihũra thutha wa itua rĩa igoti kuga mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi ma university nĩ mũgarũ na watho kuona nĩ ũrathutũkania arutwo. A declaration is hereby issued that implementation of the variable scholarship and loan funding model as currently stands contravenes Section 53 of the Constitution under the mandate of the Higher Education Loans Board and is unlawful. A declaration is hereby issued the variable scholarship and loan funding model is discriminatory and violates students' legitimate expectation. Mugomo wa arutani a JSS arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi makĩenda kũhingĩrio kĩranĩro gĩa kwandĩkwo mawĩra biũ, no mathĩna mangĩ matũngĩte thirikari ya Kenya Kwanza na kũiga hatĩka-inĩ ũkinyanĩria wa gĩthomo gĩa CBC. Thirikari no yekorire na kĩgeranio gĩa kuongerera mũigana wa irathi cia JSS mbere ya arutwo arĩa marĩ grade ya 8 na kũingĩra grade ya 9 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2025. Ũkinyanĩria wa waki wa irathi 13,000 cia junior secondary mbere ya mũthia wa mwaka wa 2024 hihi nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa kĩnene Minister wa Gĩthomo Ogamba Migos agĩtĩra kuma oya wabici kuma kũrĩ ũrĩa warĩ Minister wa mbere wa Gĩthomo wa wathani wa Kenya Kwanza Ezekiel Machogu ũrĩa wonirio mũrango mweri-inĩ wa Mũgwanja. Gũciarithĩrio kwa mbeca cia gĩthomo kũrĩ thukuru cia mũthingi na cia secondary no mũhĩngo ũngĩ ũgũmĩire rũhonge rwa gĩthomo wathani-inĩ wa Kenya Kwanza. Last week we released capitation for our junior schools, 15 billion shillings. Last week we also released capitation for our primary schools at 4.6 billion shillings. We have just released yesterday 14.3 billion shillings for our secondary schools as Tranche 1. Last week the minister sprinkled some money to primary schools and junior secondary amount to 19 billion, but left out the secondary schools. But finally today he has announced that he has given out money to education sector. We are hoping that the minister will live to his word and the money will hit the account by the end of tomorrow. Kenya Kwanza ĩgĩkinyanĩria nuthu ya mbere ya itĩna rĩao rĩa mĩaka 5 ya wathani matihingĩtie kwandĩka arutani 113 ta ũrĩa meranĩire gwĩka mĩaka-inĩ ĩrĩ ya wathani, no nĩ mandĩkĩte arutani 76,000. If you look
the curriculum. Meharĩria-inĩ ma arutwo a grade ya kenda kũingĩra gĩkĩro gĩa senior, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrekereirie mĩtaratara ya ũrĩa arutwo magathura mathomo na thukuru iria makenda gũthiĩ gũgĩkinya Januari mwaka wa 2026. Gĩkĩ no kĩgeranio kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na wagweterera nĩ kuona kana nĩ makahota kũrũga ngerwa ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũrero wa Inooro TV, kĩoĩ ũngĩheana marks cigana thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Wakahinda ka mĩaka mĩingĩ rĩu aikari a Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo makoretwo makĩagagio nĩ wagi wa mbura, ũndũ rĩu ũritũhĩtie mĩtũrĩre ya aikari na kũhatĩrĩria ona arutwo. No rĩu mena gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkenerũrũka, na nĩ thutha wa kambuni ya Shabiki.com na ũndũ ũmwe na jamii nĩ makinyĩtie ũteithio wa matangi 20 thĩinĩ wa thukuru iria cirĩ kaunti-inĩ ya Baringo. Rĩrĩ mbura ya kĩmera yanjĩtie kura kũndũ gũtiganĩte, ikinya rĩa Shabiki.com rĩa kũheana ũteithio wa matangi rĩũkĩte hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire, kuona rĩu aikari a kaunti ya Baringo nĩ mekũgĩa na ũhoti wa kũiga mũthithũ wa maĩ. Arutwo arĩa makoretwo magĩte kahinda karaya gwetha maĩ ma gũtũmĩra rĩu no matũmĩre hinya na mathaa macio kĩrathi. Huge storage capacities for students to be able to pursue their studies. And you can see that in spite of all the difficulties around this area of Koloa, that the results have been pretty good year on year in the national examinations. And I'm sure that because of this contribution, the results next year will even be better. Munene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na kambuni kĩũmbe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Ili sisi tufamie area hii na maendeleo, serikali ingie, donors waingie, makanisa ingie, na hii area itabadilika na itakuwa area mzuri. Kuna wale walikuwa hapa wanaitwa Shabiki.com ambao wametusaidia 10,000 liter tanks plus sanitary pads, about 1,500 boxes of sanitary pads. Thukuru 6 cia thekondarĩ na 11 cia mũthingi nĩ ikũgunĩka na mũbango ũyũ, aciari, arimũ na aikari magĩkenerera ũtano ũyũ makiuga nĩo marutĩte mĩtũngi mũgongo. Mwaka mũhĩtũku Shabiki.com nĩ yaheanire matangi 60 kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ kĩanjia werũ mwaka-inĩ ũyũ kũrĩa kaunti cia Baringo na Nandi irĩ cia mbere kũgunĩka mbere ya matũra mangĩ kũrĩa Shabiki.com ĩgũkorwo ĩgĩcera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Naivasha. Ndereba Elfin Evans agĩtwarithia ngari mũthemba wa Toyota rĩu nĩwe ũhingĩte ndukũ ya kerĩ thĩinĩ wa macindano ma ngari ma Safari Rally ma WRC marĩa marathiĩ na mbere. Evans ateithĩrĩirio nĩ Scott Martin gũkinyĩria rĩu na marĩ mbere na sekendi 7.7 gũkũ mũthungũko wa ũmũthĩ wa Camp Moran, Lodia, Geothermal na Kedong ũkĩritũhĩra matereba aya. Kelvin Pera wa Toyota no rĩkĩtie arĩ wa kerĩ gũkũ Otanak wa ngari mũthemba wa Hyundai akĩinĩkĩrĩria thikũ ya kerĩ arĩ wa gatatũ. Mũrunawe wa Hyundai Thierry Novella rĩu agĩtanya gwĩka wega mũthenya wa rũciũ thutha wa gũtuba ũmũthĩ. Get through, but we are here. Obviously, we could be in the front, but it is what it is at the moment, and tomorrow is another day. The strategy is to get through without trouble, but there's so many surprises and so many stones, and the Fesh made it super difficult today. So I don't know. Let's find out tomorrow. Disappointment from the morning fast one, double puncture, and it cost a lot. That's 3 minutes at the moment from the top. So yeah, of course, not very happy, but. This rally is always, many things can happen. Still, we have 2 days to go. Anything can happen and everything is possible. I was quite careful with the car where it was very rough and of course it's still hard on the car. But yeah, obviously it's been a grueling day out there and happy to get through it with no issue. Aya nĩgũkwĩrĩte twĩna Chege Mwaũra nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa matũũra na ũthii wa na mbere. Enda tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũkorwo nake thĩinĩ wa ndereti itũ thutha wa kĩgomano kĩao kĩa o mwaka kĩrĩa kĩrahanĩkire kiumia gĩkĩ. Ndũgathiĩ kũraihu.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.